Ngucanio cia mũgũnda wa Embakasi Ranching itigũthiraga ciatĩra gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kobanĩre wabici ici arĩ kĩonereria kĩa ngucanio njerũ cia ũtongoria iria itarĩ irona kĩhonia. Matongoretio nĩ OCPD wa Kayole Paul Wambũgũ, borithi nĩ mahingĩte wabici ici thutha wa kũiyũkia kompyuta na maratathi ma bata, mwerekero ũrĩa marauga umĩte igũrũ, ũtongoria mwerũ ũgĩthing'ĩrĩria kũhũthĩrwo kwa hinya mũkĩru na ĩndĩ matirĩ wabici-inĩ mũgarũ na watho. Nakuja waliniambia kwamba wamekuja ili amekuja kufunga ofisi. Nikamuuliza, na unakuja kwa misingi ipi kufunga hii ofisi? Unayo warrant? Unayo court order? Hakujibu, aliniambia tu hiyo utajua mbele. Borithi onoria maroka mena instruction todo na twamoria marauga nĩ kuma na igũrũ. Rĩu kũrĩa igũrũ ithuĩ tũramenya nĩ igũrũ kũ. No rĩrĩa twathiĩ borithi nĩ twerwo DCC nĩ ũmwe wa arĩa maratũmana nĩ ũndũ atĩ nĩwe chairman wa security, na tũkarigwo chairman wa security na nĩwe ũrarũgamĩrĩra aici arĩa maiyĩte mĩgũnda itũ, arĩa maheanĩte mĩgũnda itũ ta gwakwa njakĩte nyũmba na gũkarutwo taitũ, na arĩa maheanĩte taitũ ikaraga nao. Nĩ chairman wa security atĩa nĩgũteithĩrĩria ici maiye. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa gĩkundi gĩkĩ James Njoroge, mahingũrire wabici ici mwaka wa 2019 thutha wa gũthurwo nĩ amemba kũmateithĩrĩria gũcokia mũgũnda wao ũrĩa maugĩte nĩ matunyirwo. Kwa kusema kweli, shamba hili la Embakasi Ranching limekaliwa ni watu ambao si shareholders, na hata stakabadhi zinazopeanwa za kumiliki mashamba, hati miliki, asilimia karibu 80 inaendea watu ambao hawana haki yoyote. Registrar yekũrĩa rĩ kwa registrar rĩ noyo twatwarire hĩndĩ ĩrĩa twathuragwo, na rĩu tũrathiĩ tũkĩmĩongagĩrĩra andũ arĩa marĩtwa mao matarĩ ho kana address itarĩ ho nĩguo magĩcoka kwa registrar ĩkorwo yagĩrĩire. Thutha wa kĩrĩa augĩte nĩ madirector kũng'athĩria wabici-inĩ na nĩkĩo mahingũrire wabici njerũ mwena wa Rwai taũni gũtangĩkĩra amemba. Rĩu Njoroge augĩte nĩ agũtabania mũtaratara wa kũgathĩka thaini cia kwamũrithia mũnini wa komishona Njirũ, makiuga ndaramateithĩrĩria gũkinyĩra ihoto ciao. Ihoya rĩakwa gwĩ thirikari nĩ DCC wa Rwai eherio gũkũ tondũ nĩ ara support ũici wa mĩgũnda na nĩwe ũragiria kĩhoto gĩa shareholders kĩoneke. Ikinya rĩa gũkinyĩra ũtongoria wa tene mũgũnda-inĩ ũyũ rĩtinaciara matunda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.